Haha niho Julius Mathenge akoretwo agita mucii riria irima humbirite na nyeki na mahuti arĩ ta nyũmba yake, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie aikari itũũra rĩrĩ rĩa Kahuho Nyandarua kunyitana na gwakĩra Mathenge nyũmba. Mathenge ũrĩa nĩ mũruti wĩra wa Cibarũa augĩte we na bamĩrĩ yake matingĩrahotire kũgomania mbeca cia gwaka nyũmba nĩ ũndũ wa ũhũthũ wao wa kĩmũhuko kũrĩa makenereirie ũtugi ũcio. Njoketie ngatho mũno tondũ nĩ marutĩte handũ harĩa ndĩraikaraga ona nĩ handũ harĩ hana thoni mũno, no ngarigwo gwĩka atĩa, no nĩ njoketie ngatho mũno na ngauga Ngai amũrathime na athime Mwangi mũno ona arĩa twatinda nao na Ngai amũrathime tũrĩa mũrathimĩte. Ithuĩ tũraregete kũnyitana, nĩwona tũtirĩ na hinya, tũrageria gwetha niĩ ndĩ na ciana ndĩrathomithia, ona ũmwe ndathiĩte cukuru auma atinda gũkũ ndirĩ atĩa na ndĩ na secondary rĩu nona ndingĩhota ona ingĩgeria na ndingĩhota. Mamu wao ndarĩ na ũhoti, ona nyũmba yake yagũire harĩa niho mamu wao wakĩte na nyũmba yake ĩkĩgwa tondũ ciarĩ nyũmba iria cia tene, arafu ĩkĩrĩo hĩndĩ nyamũ tũrĩaga mbaũ ikĩgwa na mabati namo nĩ makinyaga expiring date tondũ marĩ ma tene. Nyũmba icio cia mabati mamumĩte thikũ ici wona mathiĩ makio mwaki rĩngĩ thĩinĩ nĩ marambia gũtũrĩkanga, koguo nyũmba ya mamu wao yatũrĩkire na ĩkĩgwa. Wona yagwa rĩu akoragwo ahetwo kũndũ gwa gũikaria nĩ mũndũ, koguo ndarĩ na hinya. Brother yake nake nĩwe twĩ nake haha thutha na sisters me haha. Thutha wa kũmwakĩra nyũmba ĩno, aikari maragĩire na mweke wa kuonania wendo wao na njĩra ya kwenja Mathenge njuĩrĩ, kũmũtuga na nguo njerũ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũmwaũra gĩconoko. Gũkũ nĩ kũrĩ hitio na ngwĩciria nĩ irĩ kĩnyiria tondũ itinahota kũrĩa mwanake ũyũ, no rĩu nĩ egũikara handũ hega. Aratũraga oya akuaga ngũ kĩmũrigo kĩnene mũno kuma forest na kũrĩa na kũndũ kũngĩ ũguo athiaga akauna agakua kĩmũrigo kĩ ona we ũtangĩhota kwĩigĩrĩra, na nginya nguo cia gũcenjia cio cirarĩ thĩna tondũ arakoragwo nguo icio nocio mwaka ũyũ ĩgathira agathondeka rimwe nginya na ndigi na waya, na nyũmba yake nĩ kũgwa yagwa akĩremwo nĩ gwaka rĩngĩ. No tũrakĩra tũrona niĩ ndĩ ta Mwangi wa mbica ndĩrona reke ndĩmũcenjerie mũtũrĩre. O ihinda-inĩ rĩu rĩtana rĩgĩikio kũrĩ kanitha o hamwe na atongoria Nyandarua gũkorwo makĩrũmbũiya arĩa hinyĩrĩrĩku matũũra-inĩ. Ithuĩ nĩ tũrutĩte wĩra, twatinda gũkũ kuma rũcinĩ, nĩ tũrugĩte irio nyingĩ mũno ona tũtinanina no tũtigĩtie, na indo icio ciothe nĩ kwĩrutĩra tũkaheo nĩ andũ na nĩgetha tũhote kũruga mũthenya wa ũmũthĩ. Nyũmba ĩno ĩ haha nĩ twakĩte na no tũtigĩtie, na hau tũtigĩtie nĩ tũĩ no tũgũthiĩ na mbere na no tũkũrĩkĩrĩria. Nĩ tũrakena mũno nĩ ũndũ wa mwanake ũyũ gũkorwo nĩ agĩa handũ ha gũikara, handũ arĩingĩraga, handũ atarĩ na guoya, tondũ harĩa araikaraga ona ndiĩ kana nĩ mũhonete nĩ handũ hatararĩ hega, ona wĩ gwaku kaigua nginya guoya. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia.